Aikari a matũra ma Kithure, Kĩanyaga, Kĩbũgũ na Kĩamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩrĩa mona tũragita tũtũ tũmaririkanagia ũrĩa mwĩhoko wa kũgĩa na bara njega wahotomirio. Hakuna kitu. Macini ici ciarehetwo gũkũ mwaka-inĩ wa 2015, no wĩra ũrĩa ciareheirwo nĩ ta wathirire ũtarĩkĩte. Aikari makiuga matirĩ mataũkĩrwo kana nĩ kandarathi yatunyirwo ũrĩa wahetwo wĩra ũcio kana nĩwe ũgondereire. Maragita nĩ ma contractor ũrĩa ũgwĩtwo Gypsy, ũrĩa ũrakaga barabara ĩno, no Gypsy ndĩrona agĩtũteithia, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwebera twakĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ mwerũ. Gypsy rĩ acenjio gũgĩtuĩka nĩ tũkĩrwo wiki igĩrĩ, wiki igĩrĩ ciathira barabara ĩkorwo yumĩte kutuci rĩngĩ na nĩ mũcainanga aroka gũkũ ĩkorwo ĩkinyĩte Kĩamũtũgũ. Wiki igĩrĩ nĩ ndiru, mweri nĩ mũthiru, nĩ karibu mĩeri ĩna ĩrathira rĩu. Rĩrĩa kwĩrĩga kura, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yamatũngire rĩu makĩũria atongoria ao gũthingata nginya waki wa bara ĩyo ĩrĩke. Atongoria arĩa twathurire mebĩkabĩke matũretere mũchaina nĩgetha wĩra ũcio wa barabara wambĩrĩrie. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndingĩenda tũthondekerwo barabara ĩno kuma Kĩanyaga kinya Gĩthũre, tondũ niĩ ta niĩ ũmwe ndingĩkuo na atumia ma rika rĩakwa, tondũ kĩrĩ mũndũ ũkinyĩte 69, tũtihotaga gũkoma nĩ ũndũ wa mũgongo gũturwo, nĩ ũndũ wa kibikibi gũkũ no mĩthukuthuku mĩthukuthuku mariko. Rĩu ona no ndĩrahoya Ngai barabara ĩno mwaka ũyũ ũgĩthira matũkorwo tũrĩ arĩkĩrie. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, ministry ya barabara nĩ yoigire nĩ gũcenjia arĩa mahetwo kandarathi ya gwaka bara ĩyo, na aikari makĩrĩrwo ica ikuhĩ nĩ kwambia, ũndũ ũrĩa matarahota gũkirĩrĩria. Nĩ karibu mĩeri ĩna ĩrathira rĩu, na nĩ tũroria atĩrĩrĩ, kareka atĩ ũcio acenjirio, kareka atĩ kana nĩ ciaca ĩgoka mweri 2021 nĩrĩo mekwambĩrĩria gũtwĩra megũtwĩkĩra rami. As much nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ mũno, tũmere rũgendo nĩ kwambĩrĩria rũrambĩrĩria rĩu ũguo nĩ megũthondekerwo bara. Kũrarĩ na mũcemanio last week wa gũcaina agreement ĩyo. So usually agreement ĩyo ĩngĩcainwo, then the next stage nĩ ĩno twĩtaga mobilization, eh? No ũrĩa twĩrĩte contractor, so long as nĩanyita karatathi gake ka agreement rĩ, tondũ MB etereire rĩ, agwe bara straight away. Arĩmi nĩ maratangĩka makiumĩria maciaro mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.